nĩ ceceni ya Inooro TV. Abasia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV na niwega muno makiria na thengio ni guthie na mbere na gutwirorera inoka na president ni areketie guthurima tabarira ya mai ya mbere ya Kianda mwena wa Embu. Niunganishe Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka pande zote. Tushughulike na mambo ya maendeleo, tusomeshe watoto wetu, tushughulike na kilimo, tuunganishe stima, tujenge barabara, tuweke maji, Kenya isonge mbele. Hebu nione wala sema kazi. Nayo thirikari kugerera ministry yo kuina farafara niranire gutigirira ati ene kandarathi othe aria thirikari iri na mathire mao ni maguthurimo na umani ati ni makuriho mathire macio. Minister wo kuina farafara David Stilchir ni orekereirie ndumiriri no guku mucie munene wa Nairobi kuria augite mihango eno ikinyaneire thutha wa kwamukira ngombo ya ciringi bilioni 175 kuma bengi cia nja wa bururi na imwe cia guku bururi-ini. Na rugano rũu nĩũkorwo ũkĩrwamũkĩra wona rwaharĩrĩka. Kamĩtĩ ngũrani cia mbunge nĩcianjĩrĩirie gũthũrima andũ 14 arĩa President William Ruto erĩgĩte kwamũra matuĩke andĩki akaru a honge itiganĩte cia ministry itiganĩte. Stephen Isaboke ũrĩa wamũrĩtwo rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria nĩathũrimĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya ũkinyanĩria ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kiarie. Most importantly is that we have to get a new framework of engaging with the health workforce. I believe that one of the challenges has been the dialogue mechanism. And in the dialogue mechanism, again, my experience is that we established the committees, or basically the committees at both the hospital and at the county level. Ari mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa thĩ ũrĩa kũratuĩka arakuire thutha wa kũhinda njohi mũthemba wa chang'aa. Hapa unatuangalia sasa mahali tumetoka, panauzwa pombe ya chang'aa ambayo ni pombe chafu, pombe ya Malaysia, na kuna kijana wetu aliweza kuaga jana hapo. Nasikia aliaga mwendo wa saa 10 ya jioni ya jana mchana. Ndio hiki shirathondeko cia ibango ambapo nike chemical chang'anyo wanauziwa. Njohi ĩno ĩrĩa ĩrarugĩrwo mwena ũcio ĩtuĩkĩte mũigua kĩronda-inĩ gĩa kũgũrũ kwa aikari a mwena ũyũ na ĩriketie andũ ethĩ ũkombo-inĩ wayo gũkũ angĩ makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia. Arĩa marendia njohi ici matirĩ na tha na ciana citũ, maracienderia cigoka igakuĩra gũkũ. Mwana ũcio rĩ aroka kũnyua njohi iyo atarĩte, mwana ũcio ndarĩ wĩra araruta, aroka nginya akaiya indo nyũmba agathiĩ akendia nĩgetha one ciringi ciake 10 na 50 oke agũre njohi. Rĩu aikari aya nĩ mahoete thirikari ĩtacokerie arĩa marendia njohi ĩno makinya marũrũ mbere ya maũndũ mathũkĩte makĩria. Twagĩrĩirwo kũnyitana na thirikari yothe kuma cifũ, kuma DO, kuma DC na arĩa angĩ megũkũ police post iria ici gũkũ na andũ a nyumba 10 othe tunyitane twehererie ũhoro wa njohi ĩno haramu na twehererie ũhoro wa njohi ĩno haramu kabisa ĩno ĩretwo chang'aa. Andũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Mwangi wa Shira. Aremi kuma itura ria Rare escarpment rari na arĩa maikaraga gatagatĩ ka mũtitũ wa Kijabe na mũtitũ wa Gũbĩ marakaya kumana na kĩagago kĩrĩa matũngĩtio nĩ therũ iria iratharĩkĩra mĩmera yao na gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ. Aremi aya marauga makoretwo na thĩna ũyũ kwa mĩaka mĩingĩ no ĩndĩ mwaka ũyũ thĩna ũyũ nĩ wĩhĩrĩirie na rĩu marĩ na guoya wa kwaga magetha. Aremi hakuma itura ria Rare escarpment rari county-inĩ ya Kiambu maratara hathara kumana na mĩmera yao gũthũkangio nĩ therũ na nũgũ. Mbembe ngina gĩtũngũrũ ikamunya ikarĩa kĩndũ itararĩa no nyeni tena tondũ ya ina igũ ndĩna cama no gũtete ũguo nĩ kũnũhera ono
na ti nogo imwe ciroka ci nogo nyingĩ mũno nogo tafĩte gũthiĩ na igũrũ kwenda thirikari ĩtũteithie ĩtuonie ũrĩa tũngĩka na yuke ĩtũhĩtĩre nũgũ itũ tondũ ithuĩ nĩguo tũkinyĩte mũico rĩu tũtirarĩma. Ti thĩna wa kwanjĩrĩria kĩmera gĩkĩ maratarĩria makoretwo hĩndĩ ciothe mahanda kwaga kũgetha na rĩu kũmĩũraga nĩ ũndũ wĩ hinya mũno kũra mũgũnda ũguo we ũgũthiĩ kũhũra ici ĩra nĩ meria nacio cikora ũguo ndũngĩhota gwĩteithia aca no ũteithĩrĩirio nĩ thirikari. Nũgũ ici nĩ hũtu na rĩu na ithuĩ nĩ tũratengerania nacio nĩgetha narĩ kĩrĩa twakĩhanda gĩkona gwa kũmerera na itirahota kũmera nĩ tondũ na itamerete ikaibũria na tũrĩa twarira igoka ikarĩa tuothe ona twageria kũrira nĩ iratũng'athĩria. Marauga mageria mao mothe ma kũng'ethanĩra na therũ na nũgũ ici makoretwo makĩringa ihiga. Matunda ma gũkũ mandarathini na mĩgumo twahanda ciũkaga ikarĩa kawaida okorwo nĩ matunda ma mũthemba ũcio tondũ nĩ marĩ cukari yũkaga ikarĩa mothe makanina. No rĩu twahanda gũtirĩ kĩndũ tũrĩaga nĩgetha rĩu ona nũgũ ici nĩ iroka igagĩtũng'athĩria tondũ nĩ ihũtire na ithuĩ nĩ tũrenda itũtigeria kĩndũ na itirĩ kĩndũ iratũtigeria. Rĩu ningĩ twarĩma rĩu ona tũrarigwo nĩkĩ tũrĩkĩhandaga na tũcarie indo iria itangĩkĩrĩo nĩ nũgũ nĩ tondũ rĩrĩ tondũ tũtirĩ kĩndũ tũrona. Rĩu marenda thirikari kũmateithia gwĩka ũthuthuria wa mĩmera ĩrĩa mangĩhanda gũkũ na ĩrĩa ĩtangĩrĩo nĩ therũ ici nĩguo mahanda makagetha na nĩguo mone umithio wa gũkorwo na mĩgũnda mĩnoru. Unfortunately nĩ gũkorwo atĩ mwena wa kĩanda wothe tũsurroundĩtwo nĩ mũtitũ na mũtitũ ũthiĩte all the way to Maĩ Mahiũ na koguo rĩu nyamũ icio tondũ cikaraga mũtitũ-rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ ti ta njogu nĩ twakĩire rũgiri na gũkũ rũgongo kĩrĩita but these ones gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩkĩka for the time being. Probably moving forward no tũhote gwĩciria hihi kana kwĩna crops ingĩkũrio iria hihi itegũkorwo ikĩrĩo nĩ nyamũ icio no gwa kahinda gaka nĩ farmers mũndũ etigĩre kũrĩma na agaikaria mũgũnda wake mũthenya tondũ itigũgĩũka ũtukũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariuki. Na tũgĩcokerera riboti-inĩ ĩrĩa nĩ atĩ thirikari kũgerera ministry ya ũkui na barabara nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra atĩ ene kandarathi othe arĩa thirikari ĩrĩ na mathirĩ mao na magathũrimwo nĩ atĩ mama nĩ makũrĩhwo mathirĩ macio. Minister wa ũkui wa barabara CS David Chirchir nĩwe ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa augĩte mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩire thutha wa kwamũkĩra ngombo ya ciringi bilioni 175 kuma bengi cia nja wa bũrũri na imwe gũkũ bũrũri-inĩ. Was to take a bold decision to securitize the 7 shillings to raise about 175 billion through a bond issuance, but we've structured with a bridge facility that brings in a loan facility quickly. We're paying them today 40% of what we owe them through the bridge facility. When we raise the full amount through the bond, the 60% payment will be paid on the basis of our relationship performance on this settlement agreement, where we expect them to go to work and continue really performing, delivering. Negotumokete garari igũrũ rĩgiĩ waki wa kĩganda kĩmwe mwena wa Kenyatta Road Juja. Aikari makiuga wona kĩganda gĩkĩ gĩa gũthondeka thabuni na tissue kĩambĩrĩria kũruta wĩra nĩ gĩkũiga mĩtũrĩre ya aikari hatĩka-inĩ. Ĩndĩ aigithia mwena-inĩ wao maugĩte nĩ gĩgũthondeka mĩeke ya mawĩra. Moses Gige nĩ wore na riboti ĩno makĩria. Mwena wa Kenyatta Road Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo kĩganda gĩa gũthondeka thabuni na maratathi ma kĩoro kĩrĩkĩtie gwakwo. Ĩndĩ namba nene ya aikari mwena ũyũ nĩ mareganĩte na gwakwo gwa kĩganda gĩkĩ makiuga kĩambĩrĩria kũruta wĩra nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Part of the petition came to us, and the reason why we also came to site and asked them to halt until we have this discussion is the section that is in the process of approval, and that's why this engagement is also to look at that particular request which they have put across to us. And now we say with a big loud voice that we reject this totally, we have rejected it. Aikari aya makiuga kĩganda gĩkĩ gĩbatie gũtwarwo kũraya na mĩciĩ ya andũ. You should be able to know where to place a project. We don't object it, we love it, but it will affect us.
hapa tumekuja, kila mtu atoe maoni yake. Maoni vile yako yameweza kunakiliwa hapa. So mimi nawaomba hiyo, na niwashukuru sana for conducting yourselves in a very good way. Sisi watu wa Juja, sisi watu wa Kenyatta Road, sisi watu wa Kalimoni tunatii sheria, and that is where we are today. Ede ene kiganda giki ni monitie aikari kuyukia wigithio uyu makiuga ino ni njira ya gutura mieke ya mawira kuri aikari a Juja. Mimi ningesi tukae chini Resident Association ndio sasa hawa pia wapate kazi kidogo, hata kama sio wote, na nyinyi muhakikisiwe kuna zero emission. Mimi naweza wa encourage committee members mkae chini. Ni vizuri hata tunakuja na mabango meandika, wengine wana reject, wengine wana support, lakini tukitoka hapo hiyo ndio itatusaidia. Si ni tukae chini tusikizane. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Hau niho tugwikirira gaturumo matemo maitu ma mohoro no togwa igwa mehetwo macio no matemo na tigo kuderero twakundererwo ni mathaa maitu ma kundera. Mohoro mangi niwona ciahanda wega thaa 1 na thaa 3 o guku kwa Inoro TV, koguo ndugathie haraya. Niria kwa njitikaga gitonga wa Wambui gia na hwaini mwega.